make kunegenia maminista na anini ao aria macereirwo igongona-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia ũruti wĩra. Riboti ya gĩthomo kwendekithia irathi cia kuma PP1 nginyagia junior secondary ikorwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri ũmwe. We can discuss all other matters, but violence must not be in the equation of our politics as a country. President Ruto kuga ni hariri kunyita itemi mĩario-inĩ oro yothe bata nĩ gũtigakorwo na mũkana wa ngũĩ na mĩrũrũngano. Hii pesa sijui anaitwa hii anachukua macho hii sijui, lakini nakuja anatafuta tu risi ya namna nini natafuta pesa. Andũ mena thina wa mbeca, andũ mena thina wa mawĩra. Na makiri ma Kenya kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia na kambuni ya Worldcoin kũrĩa mekũheagwo ngiri 8 o mũndũ. Tariki mweri wa kanana mwaka wa 2023 twena ngatho cia kumanya tugikwamukira metha-inĩ ya mohoro ya Inooro TV. Maya ni mohoro ma Inooro hwaini na niĩ ngikwamukira mitambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Wangari wa Macharia niwe unyitĩrĩire mwaro thĩinĩ wa metha itũ yomemerekie na njĩra ya ciko, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Maya nimo mohoro maria tuli na motojeri na ripoti kuma kuria thigire-inĩ wa iregi kuria President William Ruto athĩte maabitha anene thirikari-inĩ aria ni hamwe na maminista na andĩki a karu mandĩke marũa ma kuonania itũmi ciao kwa gũtacũkĩrio makinya nĩ gũcererwo igongona-inĩ rĩake. Atongoria aya macereirwo igongona-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore ũiguithanio wa ũtungata wao na mahingĩrĩirio nja wa thingira wa iregi. Na toria wa Erwa Nyambura anatarĩria President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ matarĩirie kwa kũiganĩra kwao na ũtungata wa atongoria amwe arĩa matoĩ ũrĩa honge iria marũgamĩrĩire irutaga wĩra na angĩ no kũrũra marorũra mabũrũri-inĩ mangĩ. Igongona rĩa gwĩkĩra kĩrore ũiguithanio wa ũtungata wa ndundu ya maminista rĩrarĩ rĩambĩrĩrie thaa 2 cia rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ, no rĩcereirwo na ithaa rĩmwe thutha wa atongoria amwe gũcererwo ũndũ ũrĩa ũtanakenia President William Ruto na acũngĩrĩirio gwathana mũndũ o wothe ũcereirwo ahingĩrĩrio nja wa ihingo cia thingira wa iregi. Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais unamjua, nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale, rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? People resort to the old incompetent excuses that there was traffic. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. Gatagatĩ ka atongoria arĩa matekĩrĩte kĩrore ũiguithanio ũyũ nĩ Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki na mũrunawe wa iganda na wonjoria Moses Kuria, no na gũtuĩka itũmi ciao cia kwaga gwĩkĩra kĩrore ũiguithanio ũyũ citirĩ ciramenyekana, arĩa macereirwo mathĩtwo maandĩke marũa ma kuonania magĩrĩire kwaga gũtacũkĩrio makinya nĩkĩ. If you do not take this performance contracting seriously, it means we do not take the contract with the people of Kenya on performance seriously, and that can be a very serious indictment on anybody. Ũtungata wa atongoria aingĩ hakuhĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maandĩkirwo, President augĩte atĩ ũkoretwo na gatithio karĩa karatũma thirikari yonekane ta ĩtararuta wĩra kĩhinyio wa gĩconoko makĩria arĩ atongoria amwe kwaga ũtaũku wa ũrĩa honge ciao cirutaga wĩra, noguo makaremwo kumũkanĩria mũingĩ na rũthiomi rũrataũkĩka mĩtaratara ya ũtongoria wake. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. We have done so much as an administration.
but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. President William Ruto ni erega kugathika mawatho meru ma thabari cia nja wa bururi maria ni hamwe na kugiria maabitha nene thirikari-ini gukorwo mari nja wa bururi makiria ma thiku 45 hari mwaka, gutire thabari yagirire gukira thiku 7 kirumaniririo, o abitha agirire gukorwo na ujumbe wa andu na hari thabari, o tiga aria mari mawathe na marihi ma njoherera cia thabari ici magirire kuhitukio ni kirore gia president itemi ria kunyihia thabari cirakirite mihaka no utongoria wa thirikari ino unyitirire ati watho uyu ndukuregerio. Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Why can't you regulate yourself? If the president was to travel and honor every invitation, he will be out of this country the whole year. Travel and see the people who have hired us. You know, go to different parts of Kenya so that you can get feedback from the public. President no anyitirire murugamo wake wa kuhurana na ungumania na arutire mukana maabitha ya kimerati aria megwitokoyania na ndoro eno ndegukorwo na wiki otiga kumahotha niguo matigakorwo mari ngerwa ya gukinyaniria ciiraniro ciake cia kambeini. Ngiribotera Inooro TV kuma thigiraini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Turi o guku thingiraini wa Iregi, maminista na maabitha nene thirikari-ini ni mekirite kirore wiguithanio wa guthurimaga utungata wao o thutha wa mwaka umwe. Akihumbariri igongona riri, President William Ruto augite o mutongoria rikuaga murigo wa ruhonge ruria arugamirire na anyitirire ati aria mekuremererwo ni wira kana monekane na maroro ma ungumania matigukorwo na wiki o tiga guikio nja. Mwangi wa Maina no haririe riboti ino. Thigiraini wa Iregi, muciĩ munene wa Nairobi. Wakere rucini ni kuma minista na maabitha ngathi ya iguru thirikari ni magomithanitio igongona-ini ria maminista magikira kirore ngirimiti cia guthurima murutire wa wira o thutha wao mwaka. Akihumbariri igongona riri riria ritabanitio kwa ihinda ria miaka 20 riu, President William Ruto igete ni ria bata muno kuona ngirimiti ici nicio thirikari ihuthagira guikia kabiru wagiriru wa maabitha matiganite guthie na mbere gutungatira muingi. The performance contracts have evolved into a robust tool employed by government for measuring the performance of ministries, departments and agencies in serving the people of Kenya. President oigite ihinda-ini riri maundu matirikagwo ta mutugo kuria maabitha a thirikari meragira muingi ni mekuruta wira ende maciaro ma wira wao mationekaga. President oigite ciiraniro iria ereire ya Kenya hindi ya kambeni no nginya ihingio kuhetukira aria aheire wira marutithanie. Many people did not believe that we are going to reduce the cost of fertilizer. Many people did not believe that we are going to hire 50,000 teachers in under because commitments, promises have been made with no intention to keep any of those promises. Ruto ekirite ndeto eno ritu akiuga thirikari-ini yake gutigukorwo na mweke wa ungumania na aria mekunyitikana na mageria ma gukungia muingi wara matikwirisha kuria karamu. I promise you it's going to be different. And it's not going to be business as usual. And we are not going to wait until public money is lost. The moment there is signs that you have intentions of doing something, we will deal with your family and summarily. And because we have enough people in Kenya who can do these jobs. President oigite muingi uri na matanya kiodorita kuma kuri thirikari na kuririkania maminista ake na maabitha angi thirikari-ini no nginya matungate makiririkanaga matanya macio. I also encourage you to keep a copy of this performance contract in sight
at all times to anchor your reflections and to focus your intentions and your actions. As a Deputy President and Principal Assistant, I can tell you today, the President has no intention whatsoever to have his contract terminated by the people of Kenya. His very intention is to have it renewed, and therefore those working under him must perform and perform efficiently. The public service gives credence to the urge which has been referred to, what gets measured gets done. Thutha wa maminista gwikira kirore ngirimiti ici maabitha ministry-ini ciao nao nimeregereirwo kurumirira mwerekera uyu president akimaririkania o mundu agakirwo na mitiri atuite thutha wa wira wake guthurimwo thutha wa mwaka umwe. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. President William Ruto ugite ne hari ikoraniria o wothe ya maumara bururi toria thogora wa muturire ungiguithio kana guikurukio no kiria atekoraniria ni huthiri wa ngui na bara otetine wa bururi. President ona gutweka ndaigwekete gukumithia ngero iria irerikana gucungiririo ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano iyo augete thirikari yake ni aninire gikundi kia borithi oragani na uguo matitoire. Hano Njoroge wa Maina no atararie ndeto eno. Riri kuratanywo gukorwo na miario ya guteithura na ndugamano gatagati ga thirikari na mwaho wa mung'ethaniro wa Azimio. Akiaria rithingira-ini wa iregi, President William Ruto augite ni hariirie kugia na miario na mundu o wothe, miario ya gwaka bururi. We can discuss all other matters, but violence must not be a question of our politics as a country. Ona miario ya uria bururi ungihonia na kunyihia thogora wa muturire augite no ariririe na mundu o wothe. Ndio tuzalishe chakula, we can actually double our food production in Kenya and eliminate the shame of hunger in Kenya. Mipango mingine ya kuzalisha ajira na vile vile kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya. Ndio tuongeze mapato, tuondoe umaskini. No mutongoria wa bururi akinyiriria ati kindu atekwariria na mundu o wothe ni ateti amwe kuhuthira ngui, uthukangia wa indo na uitangi wa thakame ni undu wa uteti, akiuga uyu turi ni bururi wa watho. We did not get rid of extrajudicial killings that caused the loss of close to 200 Kenyans that ended up in Yala River, that ended up in Tana River, that ended up in Abadeas. So, another culture of impunity, of past, present, and other leaders using violence as a currency for politics in Kenya, and in so doing, occasioning the loss of life of other citizens. That cannot be. The same way we said no to extrajudicial killings, we have said no to violence as a means of politics in Kenya. President aritio uriri na watongoria kiama kia ANC kiria kiri rungu rwa iburi ria Kenya Kwanza maugite kugie na miario no gutikagie kugayana thirikari. Ikuwe ni maongeo ambayo inaenda kupeleka Kenya mbele, ambayo inaleta amani kwa kina mama. Sisi tunataka amani. We don't believe in bipartisan talks that will lead to compromise of the democratic process of elections. We have a government in place, so we are not looking forward to talks that will lead to sharing of power. Maya mahanikite riri mwaho wa Azimio urikitie kwanirira mbutu ya atongoria aria mekumirugamirira miario-ini yo magitongorio ni Kalonzo Musyoka, no mwaho wa Kenya Kwanza nduri uratemania maretwa maguo. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Uguo niguo gwatire kuria thingira-ini wa iregi.
Tuthiete na mbere na kwirerera mohoro ma Inooro hwaini no kwa hinda riri twambe tuikeria o hanini no ni turacokereria. Negwa mena project jero eretwo Eastern Breeze nitweki nyiyo kuo Brico Homes mena ngudu thaka atiago ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka Jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatere broti yaku kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes, a touch of fulfillment. Vaseline is the only petroleum jelly with a unique triple purification seal, meaning it is safe to use on all skin types, including sensitive skin, and has been clinically tested and dermatologically certified to be free of allergens or irritants and does not block pores. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy skin. Shamba ni title na nikio idue Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens area ne dagika 25 tu kuma Malindi town na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni town erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tuchere office neito Royal Town BD House gorofa ya gatatu kana tuhorere thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutwikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku one ugaruruku. Oho ne tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spa Mall Thika Road kana hore thimu 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimo ne 0740157504. Fetch Organics thondeka ngothi yaku ethakarire. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm twina broti cia 40 by 90 na cia hakuhi na Juja Farm Township kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae thitima mathukuru mathibitari motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugashirithie koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash price na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. We murata wakwa nikio onokorwo ndire kindu hariwe na niki kiratuma unyingirire oguo umenye ni ndaturwo kaundu kau ka Ngai enda hindira maundu maga guthi uria ukwirigireire already ni ukagia na consolation. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Nitwacokereria na riu tukumenyithie ciĩgiĩ Worldcoin. Hari undu ukoretwo ukihanika na gwatinda muhatikano munene riingiriro-ini ria nyumba ya micemanio ya KICC guku Nairobi thutha wa makiri ma Kenya gwikinyia kwiyandikithia mutatara-ini wa kuheo mbeca cia tuhu kuhitukira rurenda rwa Worldcoin. Kuringana na arugamiriri a Worldcoin, mbeca icio cia tuo cia Kenya o mundu ekuinukaga na ciringi 8,000 no niguo uheo no nginyagia woyo mbica cia maitho maku. Giki kana giko giki ni gitumurete ciuria itiganite cigimaine na kihumo kia mbeca icio oro hamwe na kumburania nyota ya andu ethi gukinyira mbeca cia tuhu kumana na wagi wa mawira bururi-ini toria Jenga wa Wambui aratarĩria. Nyumba nene ya micemanio ya KICC Nairobi songa ili tutengeneze nafasi ndani ya uwanja, lakini makiri ma Kenya kuma andu ethi na akuru mekinyetie o mundu na thimu yake riu. Aingĩ ao marĩ andũ ethĩ mekinyetie kwiyandikithia mutaratara-ini wa kuheo mbeca rurenda-ini rwa thuguri ya Worldcoin. Nilipata online kwa apply, wakaniambia niende hadi town center, kukuja hadi KCC, kukuja hadi hapa nikapata watu wanapanga line. And what the company and what the Worldcoin project, which is an open source and decentralized project, is doing, ne here everybody shares. Yarikia gushenjio kuma dola na gutuo ciringi ya Kenya ikoraga na ciringi 8,000 kuma mutambo-ini wa thuguri ya mbeca cia Worldcoin. No undu uria tumurite ndereti itiganite ni ati niguo mundu aingire mutaratara-ini ucio no nginya oyo mbica ya maitho meri. Hata ukiangalia hapa sinaona inaendelea kuhesabu, ikiisa 1 hour napata hizi pesa 6,000. Lakini unajua inaitwa aje? Kitu ambayo inaendelea. Naitwa sijui ni coins ama sijui inaitwa aje. Pesa ni pesa tunaongojea. Thegia wa maya mothe muingi ukwiyumiritie kwa uingi utire ukuragia kiuria fata ni mbeca uingi wa andu aria marenda kwiyandikithia ugicungiria mitambo egwe na mihangano andu na mabesha na mawira opportunity nimefungua mlango sasa, sijui nifanye na gani. Niambie unahitaji kukuja na nini wape na gutwika ene mubango uyu marauga maracihuthira tairore cia kwandikithia mundu. So itakuwa vigumu kwa mtu kujua mali hii data inaenda, na wakati mtu ana share huwezi jua itafika kwa mkono ya nani na ujui vile ataitumia. Kwa hivyo whether anachukua jicho ama ni vidole, lakini kuna kuringana na rugamiriria Worldcoin bururi-ini maugite hatire watho marauna na mbere ya mokine ni marathuthuritio na makakio itemi-ini ria tigirira riboti ciĩgiĩ andũ kana angĩ kungio wara. 5% of these tokens are being distributed to humans around the world freely and fairly. We believe that every human being deserves an economic and access to that economic opportunity. Ni mutaratara uria a Kenya mekinyitie kwa uingi kwamukira mbeca cia Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, Stagwo Jenga wa Wambui.
gate na kile mrongo kio kiria kiria na go bende siri ngima mamirongo na tano una taito mare taito ta huti na tigo guo na maneimbari mo maya na toguku mena brotike kuria kagundo road na kuria mwena wa makutano na nikia tugaga ngaiba makuga Kambuni ega ya Renewal Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba ya wĩra na ũkahonokia mbeca. Kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. ukamenya ni topia tukitaka mathogora mikoda reu goko turi ni Joska tageti tho kinyagia 25,000 only so igangi magana mere mana itevai peke yake goko turi Joska na kuwa juja face 46 ni 595,000 migode ino tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerera na Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Shari. Ariki wewa maka wanyona. Iyo gari na biri. Ni kwa ya kuna wewe hado aterere ile dina beba kudengayo. Star 334# ushagure lipa na Airtel Paybill. Ushoke ushagure KPLC. Kamite ya mwanya ĩrĩa ya mũrirwo ya kũrora mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie kũneana riboti yao kũrĩ President William Ruto ĩrĩa ĩmũrĩkĩte maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Akĩamũkĩra riboti ĩno, President Ruto nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno akiuga nĩ wa bata harĩ kũheana mwerekera wa gĩthomo arĩkĩo kĩhumo gĩa bata kĩa ũtonga wa bũrũri. Wangũi wa Mwangi nĩ oharĩirie riboti ĩno. Kamĩtĩ ya mũrirwo nĩ President William Ruto ya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ĩgĩtwo nĩ Professor Munavu kĩrĩgĩrĩire wĩra kũneana riboti nginyanĩru ya wĩra wao. Today is really a milestone because, Your Excellency, we are sharing with you a report that is very unique, a report that touches on milestones of transformative education for sustainable development. Umwe wa maũndũ marĩa riboti ĩno ĩrongoreirie na njĩra nene nĩ ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩa CBC na mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩte nĩ gĩthomo gĩa kuma PP1 nginyagia grade ya 9 nĩyo junior secondary gĩothe kĩigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri ũmwe mũgarũ na ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cia JSS irĩ na ũrũgamĩrĩri ngũrani na thukuru cia mũthingi.
Hamwe na uguo marendekithia ritwa junior secondary riteanirio na kuma grade ya 7 nginyagia ya 9 cietwa junior school nayo senior secondary etwo senior school. No mendekithĩtie kũnyihio kwa mathomo marĩa arutwo marathoma rungu rwa mũtaratara wa CBC, makiuga grade ya mbere nginyagia ya 3 manyihio kuma 9 nginyagia 7, grade ya 4 nginyagia ya 6 mathomo manyihio kuma 12 nginyagia 8, na kwa junior secondary manyihio kuma 14 nginyagia 9. No mendekithĩtie mũbangĩre wa thukuru cia secondary ihinda-inĩ rĩrĩ ũteanĩrio nĩguo ibangwo kũringana na njĩra ngũrani iria arutwo marĩoyaga mũbango-inĩ wa social science, ati na mathako. President Ruto augĩte riboti ĩno nĩ ikinyũkia rĩa bata rĩrĩa thirikari yake ĩretĩĩra harĩ kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. The country is no longer restive about CBC because we have addressed all the concerns around what will happen to our children. All parents, all Kenyans are very particular, very emotive, if I may say, about their children and what happens to their children. And therefore, it was necessary for us to settle the subject of the education of our children early. No eranĩire kuongerera mbeca makĩria harĩ iria thirikari ĩheanĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ mathiĩ metheirwo kĩhonia. 29% of our budget this year is going to education. 628 billion shillings is going to education. And we made it deliberate because we needed to sort out many things. Ukinyanĩria wa riboti ĩno nĩ ũndũ President William Ruto eranĩire ũkwambĩrĩria ororio nĩguo gũtigĩrĩra wĩra mũnene ũrĩa ĩrutĩirwo ndũnorĩra thĩ no nĩ wateithia harĩ kũhanda rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngena kwa andũ erĩ nĩ moragĩtwo na agĩkugurario nĩ ekinaĩ itũra-inĩ rĩoĩkaine ta Nyongoro barabara-inĩ ya Lamu gũthiĩ mwena wa Garsen. Ũmwe wa arĩa makuĩte arĩ mũtumia wa MCA wa wodi ya Hindi. Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte maabitha a borithi na a mbirarũ nĩ mambĩkĩte birigiceni gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya kũhetana na ekinaĩ aya na gũcarania na andũ arĩa metharire kuma moko-inĩ ma ekinaĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno kuma kũrĩ Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa ekinaĩ arĩa mecirĩirio nĩ itũĩ mahithũkĩire athii barabara-inĩ ya kuma Lamu gũthiĩ Garsen. Andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ makĩria ma 10 magatigwo na nguraro kũrĩa amwe makomete thibitarĩ-inĩ ya Lamu makĩamũkĩra ũrigitani. Mũtumia wa MCA wa wodi ya Hindi nĩ ũmwe wa arĩa makuĩte. Kwĩrĩkanĩte MCA James Jaga auma ngari-inĩ marĩ hamwe na famĩlĩ yake magĩthiĩ thabarĩ rĩrĩa ekinaĩ aya mamahithũkĩire na kũmaratha na mũcinga. MCA ũyũ akomete thibitarĩ ya Mombasa akĩamũkĩra ũrigitani. Dakika mbili nikaona grupu ya watu kama 15 wametoka msituni wanakimbilia ile probox na kuanza kuimiminia risasi. Kwa hivyo mimi nikasimama. So niliposimama kujua ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono, nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll. Nikaroll kwa muda kama mita 20 hivi, niliposimama ile helmet yangu kupigwa risasi kaanguka. Ithaa borithi hamwe na mbirarũ nĩ mambĩkĩte birigiceni gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩcarania na ekinaĩ aya o ũndũ ũmwe na andũ arĩa metharire matikagerwo ngero nĩ ekinaĩ acio. Gĩcigo kĩa Lamu gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, aikari amwe magĩte mĩoyo yao na angĩ magĩcinĩrwo cikaro ciao. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Biro kamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. So kũmenyithia gũkũ nakuo ũrĩa maũndũ maikaire mbĩtĩka cia macindano magonya cia Prince Louis Sevens nĩ ihũrĩtwo njeki o rĩngĩ nĩ kambuni ya KBL
na kimanjika gĩa ciringi milioni 2. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mbĩtĩka cia gwetha kĩrabu ngũthi bũrũri-inĩ mũthako-inĩ wa gonya wa athaki 7 na macindano maya makambĩrĩria Jumamothi yũkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru kĩharo-inĩ kĩa Athletic Club kũrĩa irabu 40 ciĩrĩgĩrĩirwo gũkanyita itemi. We're excited about this partnership, and its renewal brings an opportunity for us to really go hard in ensuring that our fans get a good experience and have a good time this weekend as we engage in the Prince Louis Sevens. So we'd like to welcome our fans to come attend in numbers. As always, expect the best evening parties, expect a lot of action on the pitch. We have the best teams taking part this time round. Na kuma kũu iharo-inĩ mwĩroreri hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ no tũtinainekereria marĩa mothe tuma namo tondũ ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mũthenya wa taũkĩrwo o ta mũtugo kiumia ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo rũhonge rũrĩa rũrekagĩrĩria mũtaratara wa kothi iria arutwo megũthiĩ gwĩka thĩinĩ wa university na makoleji matiganĩte nĩ rũrekereirie riboti ũrĩa mũtaratara ũcio ũhanĩkĩte tũcemanie thaa 3 tũgũtarĩria na njĩra ndikĩru ũrĩa riboti ĩyo yugĩte. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa